Itũra-inĩ rĩa arĩmi Elbagon nĩkuo magana ma atumia a ndigwa kuma icigo itiganĩte cia bũrũri magomanĩte kũrĩa mambĩte kũgĩa na woko ya mahoya nginyagia ndaraca-inĩ ya arĩmi harĩa andũ 12 makuĩrĩire mũtino-inĩ mĩeri 2 mĩhetũku na haha magatabania mahoya ma gũkũmithia mĩtino. Atumia aya macokire kũhũndũka thukuru-inĩ wa Elite Academy arĩmi magĩkĩrana hinya na gũtarwo nĩ ahunjia na atarani akuma gĩkundi gĩa Tabernacle Widow Center kĩrĩa kĩrũmbũyagia atumia a ndigwa. Wengine wetu hapa ni wajane kwa sababu ya ajali ambayo imefanyika pale, na kwa hivyo tuko hapa kwa sababu ya kuadhimisha siku kubwa ya mjane. Atumia aya macakaĩte gũtiganĩrio nĩ thirikari hamwe na gũtũngio mĩnyamaro rĩrĩa athuri ao makua, harĩa aingĩ macokaga gũtunywo mĩgũnda yao na makaingatwo. Tũgatunywo tukahũrithio ciana nĩgetha andũ mathiĩ. Ithuĩ nĩ tũngĩhoya thirikari itũ indo cia mjane itige gũtunyano. This time niĩ ndĩrari ũguo nginyaga kũruta taito ya mũgũnda yakinya ofici gũkahakanwo ĩkabĩra. Ndĩmĩethete from 2013 mũthuri wakwa akuire 2012 na even today ndirĩ ndamĩona. Tunaomba serikali ya nchi ya Kenya tukaweze kuangaziwa shida zetu, kilio chetu sana kikiwa cha mashamba. Tumenyang'anywa kabisa. Wajane wetu wamenyang'anywa shamba, hata hawa wako hapa nyuma yetu wengi wamenyang'anywa shamba. Gũkĩrĩ ũguo mahoete thirikari kũmahũra njeki ikundi-inĩ iria mombĩte nĩgetha mahote kũgĩa na ũndũ mangĩkaga ta ũrĩithia wa ngũkũ, ng'ombe hamwe na njũkĩ nĩguo onao mahote kwĩrũgamia. Ona mũngĩkĩona gacigo thirikari rĩ mũtitũhe tuone ha kũrĩmaga, ona nĩ tũkĩage ha kũrĩma tuone ha gwaka tondũ rĩu na ha gwaka onaho tũtikĩrĩ. Koguo twĩ ofici ya Mheshimiwa Gathambi tuoka kũmonia ũrĩa marĩtegaga thamaki nĩguo maica mao menderee. No he ũndũ ingĩenda kũhoya thirikari na ndamenya Mheshimiwa Gathambi nĩ agũtindĩkana na ndeto icio. Mahoya macio mahoya mothe haha nĩ ndĩramenya nĩ magũthi mahingĩte. Tuoka kũmenya ũrĩa ciana icio ikwenderea gũthoma na nĩ ngũhoya nginya Mheshimiwa Ngoni ũyũ wa Moro na akĩanyitĩrĩre wajane to ũguo Mheshimiwa Gathambi areka. Thĩ ng'ima ĩgĩkũngũagĩra mũthenya wa atumia a ndigwa, atumia ya morĩtie thirikari ĩkorwo ĩkĩmagitĩra kumana na haro na mbũkĩrĩra iria matũngagio wona athuri ao makua. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũra rĩa arĩmi gĩcigo mbunge kĩa Moro kaũntĩ-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna.